Qatar nginya Kenya ni kunyihanyihio na ikari a Njirũ Kasarani kuregana na itanya ria kumathamia kuria matuire maikarite. We had a long meeting yesterday at Parliament, and then thereafter we also moved into another closed-door meeting with them, and we've had serious negotiations throughout the night. We are working as a government to see how we can reduce the cost of you sending money back home. Costs anywhere between 5 to 10% of the money you send. He mikakati yekiritwo ya kunina njohi icio kaba tunine njohi ukira kuhuthagira ndawa nyingi guthondeka iyo ni hathara. Koguo ningi kukuririkania we muciari wira mwana waku kana mwanake akorwo ni arathie matura macio angenyitirwo gwa Chang'a ndukauge ni onerwo. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie riu ari thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba ni ataririe mwihoko thirikari ni gukinyaniria wuiguano na arutani ya university umuthi niguo kunina mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere. Na akiaria rucini rwa umuthi Ogamba augite maraire na miario no mamirokeire itanya-ini ria gukinyaniria wuiguano. Nacio ngwataniro cia arutani kuhitukira ngwataniro nene ya UASU maugite ni marabatara gukorwo makirihwo gicunjĩ kia 80 harĩ igana itĩna-inĩ ria mbere na nigetha makorwo makinina mugomo. With respect to UASU, we had a long meeting yesterday at Parliament, and then thereafter we also moved into another closed door meeting with them, and we've had serious negotiations throughout the night. We are moving again to have a meeting with them from 8 o'clock today. In the meantime, we are urging the students to remain calm as we try and resolve this long-standing strike that arose out of the 2017-2021 CPA. We were dealing with the issue of how that amount is going to be paid in installments. We offered 3 installments. We further offered payment of 2 installments. That's what they are considering, and if they agree, we'll be able to call off the strike maybe in the course of the day. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athingatite a Kenya aria maikaraga na kurutira wira bururi-ini wa Qatar metikire kunyita mbaru thirikari niguo manyite itemi hari kwarahura wonjoria wa bururi. Ruto augite ino noyo njira ya gutuma bururi ukure kuma gikiro gia thi no nyitane na mabururi maria magacirite makiria. Mutongoria wa bururi atariria ati Kenya aria maikaraga nja ya bururi ni matumire muigana wa ciringi bilioni 650 mwaka muthiru mbeca iria itemete itemi nene hari gukuria bururi. Gukiri uguo augite thirikari yake ni kumurika keri garama ya gutuma mbeca niguo icinyihanyihie. Aritie riria agomanite na Kenya aria maikaraga bururi-ini ucio mucini wa Doha. It is our intention to support you on 3 other areas. We are working as a government to see how we can reduce the cost of you sending money back home. Costs anywhere between 5 to 10% of the money you send. And if you look at the amount of money that comes to Kenya, it's about $5 billion. If you do 5% of $5 billion, can reduce colossal. It's huge money. Can make a big difference. So I did instruct the central bank to work with the International Association of Remittance so that we can find much more cost-effective mechanisms of you being able to send your money back home. Aikaria gicagi kia Obama mwena wa Njirũ Kasarani guku mucii wa Nairobi ni mekiriire nganja itanya ria gikundi kimwe kwenda kumahamurithia migunda-ini yao makiuga nio ene icunjĩ cia migunda ĩyo. Mataririe ati magatithirie icunjĩ cia migunda ĩyo hindi ya wathani wa thirikari ya president wa tene Daniel Moi na ni makoretwo makiriha marihi ma o mweri. Riu marakaira thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuingirira na gutuithania ndũgamano eno. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni athikiriirie makaya mao. Mimi ninaitwa Halisi Ocheng na sisi ndio tulikuja huku beleni. Tunashangaa pana watu wanachimbuka kusema ati huko ni kwao, lakini sisi tunashangaa tangu hizo miaka zote walikuanga wapi. Kwa majina ni Joseph Obiri, ni mkaaji wa hapa Omega, na nilipokuwa naingia mahali hapa ni kwamba hamna mtu yeyote
ambaye alinizuia kujenga ama kufanya jambo lolote katika sehemu hii. Kwa hivyo yote tumeyafanya tukiwa na amani. Nĩ makaya ma aikari a gĩcagi kĩa Obama Njirũ gũkũ Nairobi magĩtetia ikinya rĩa gĩkundi kĩmwe kwĩyumĩria na kwenda kũmahamurithia kuma mĩciĩ-inĩ yao. Ni watu kama 4, wakizidi ni 6, lakini kuna wengine pia wanatajwa, na wanapotajwa ni kwamba sisi wenyewe tumeona watu 4 au ndio tumejaribu kuongea na wao, lakini ni kwamba ile masharti wako nayo ni masharti yale ya juu, kwamba kila plot iweze kutoka shilingi milioni 4 na mwanzo tulipe shilingi 1300 kama deposit, ndio singine tulipe baadaye. Matarĩria mathamĩirio thanju-inĩ ici cia mĩgũnda nĩ wathani wa president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi, kũrĩa ona makoretwo marĩ na maratathi ma wĩgwatĩri wa kũrĩa maikaraga. Tunaomba kwamba serikali ya Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya aweze kutusaidia, kwa sababu alipopita mahali hapa pale Kayole Junction, akaenda pale Njiru, akaenda pale Kasarani, alisema kwamba hakuna mwananchi ambaye atahamishwa kutoka sehemu hii. Maugĩte nĩ marekũa kwaya gũkorwo na njama ona ya kũmakungĩria wara na gũkorwo makĩiywo mbeca ciao, kuona gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩmoria kũrĩhĩra ciringi milioni 4 harĩ o kĩeya na nĩguo metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gũikara thanju-inĩ ici. Rĩu mendekithĩtie ministry ya mĩgũnda hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra matinahamurithio kuma mĩciĩ-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Njirũ Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tukiuma gũkũ Nairobi tuthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa honge cia ũgitĩri ciugĩte ciarĩire mĩtaratara ya kũrũa na njoi cia ibango kaimana gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ mũnini wa Commissioner Fredrick Mwenda akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao mbara-inĩ ĩno. Nake mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩa Ndindĩka Wahome Mũrĩithi augĩte thĩna ũyũ wa ũrugi na ũnyui wa njohi wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ta Kongo-inĩ. Hizi vitu kisheria haikubaliki na zinadhuru wananchi. Chang'aa imeanza kurudi tena na tumeweka mpango ambayo itakuwa hapo mbele ili iweze kufaulu. Lazima kuwa na mikakati kamili. Ritwa jitagwo Paul Wahome Mũrĩithi na nĩ assistant chief wa itũũra rĩa Ndindĩka. Ndindĩka ĩkoragwo na matũũra 15 no nĩ kũrĩ matũũra merĩ makoragwo magomeirwo nĩ ũnyui na ũrugi wa njohi itũũra rĩa Kongo-inĩ. Ningĩenda ta chief kwĩra aikari a matũũra maya a Nairobi, Kongo-inĩ na Nyakenyua atĩ operation ĩno ya njohi kuita kũmanyita na kũmatwara igoti-inĩ nĩ gũthiĩ na mbere, na koguo nĩ ingĩkũririkania wĩ mũciari wĩre mwana waku kana mwanake akorwo nĩ arathiĩ matũũra macio angĩnyitirwo gwa Chang'aa ndũkauge nĩ onerwo. Ũcio nĩ wĩra tũkũruta na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, thirikari ya kaunti ĩyo yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ arĩa marenda kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ya ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na nĩ mwerekera ũheanĩtwo nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo rĩrĩ mũtugo ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango ũkoretwo ũtheremete matũũra-inĩ. Salome Mũrugi nake agĩtarĩria. Munini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea akiaria gũkũ Eldoret augĩte atĩ ũrigitani kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũrutagwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ya kaunti nini ya Moiben, na agathiĩ na mbere kũria mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna andũ ao arĩa marĩ na thĩna ũcio kũmatwara thibitarĩ-inĩ ũcio, na ningĩ akongerera thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩ na mũbango wa kũhingũra ceceni cia gũtangĩkĩra andũ arĩa marĩ na thĩna wa njohi icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Na tunapeana free of service, na pia vile SHA inalipia mambo ya rehabilitation. Tunaomba wananchi wajitokeze wale wanapitia changamoto hii na waweze kwenda pale Moiben bila kuogopa, na tutaweza kuwasaidia. So ni ile facility mzuri ambayo tumeweka Moiben Sub County Hospital, na pia gavana ako na mpango ya kuhakikisha kwamba every sub county tuko na rehabilitation center moja. So tunaomba kama kuna mwenzetu, kama kuna mtu mmoja wa familia anapitia changamoto hii ya kuwa rehabilitated, tunaomba mumlete pale Moiben. Kapkea arĩtie rorĩrĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa thĩna wa njohi cia ibango ũrĩa marauga nĩ ũhutĩtie mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gĩkĩro kĩnene. Na kwa taru gũkũ gwitũ matiriaga manyuaga ũguo, na agacoka ũgakora mũndũ amenyua thikũ nini mũno, mwĩrĩ ũgacenjio, kaimbo gathũka na agatuĩka wa gũthira ũguo. Mũndũ ũrarĩ mũndũ mwega mũno agatuĩka mũndũ useless. Koguo rĩ, he mikakati yekĩrĩtwo ya kũnina njohi icio. Kaba tũnine njohi gũkĩra kũhũthagĩra ndawa nyingĩ gũthondeka, ĩyo nĩ hathara
anakito na thugito horo wa njohi na niguria na gitio korwo andu no mamenye matiana jotoro joyana thukia mĩciĩ mĩingĩ ciana nyingĩ gatuĩte na ciari ciana nyingĩ yuje mka guthoma nĩ tondũ wa njohi tigana na njohi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩrĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ gĩikaro-inĩ na ngwatanĩro ya arutani a University UASU. Aciari nĩ mataririe mwĩhoko nĩ megũkinyanĩria ũiguano wa gũtuithania ndũgamano na manine mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa ciumia mũgwanja. Arĩa marĩtie na metha itu ya mohoro maugĩte arutwo aingĩ nĩ maherithĩkĩte kũigana kuma rĩrĩa mathomo makorirwo makĩhotoma. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ aratarĩria. Gĩikaro kĩa kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo mũthenya wa ira, Ministry ya gĩthomo na ya kĩgĩna nĩ ciratarĩria mwĩhoko wa gũthira kwa mũgomo wa arutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa wiki mũgwanja. Ministry ya kĩgĩna ĩraugire nĩ kũrĩha thirĩ wa arutani aya kwa matĩna merĩ. Will the unions urge this honorable committee to prevail upon IPCCF, Ministry of Education and the National Treasury to release the outstanding 7.9 billion at once to fully implement 2017-21 CBA. The government committed to fund this CBA in two installments, that is 50% in financial year 25-26 and then 50% in 26-27. Ngwatanĩro ya gũtetera arutani ya university nĩyo UASU nayo yugĩte wona arutani metĩkĩra gũcoka wĩra thukuru nĩ ikuongerera ihinda rĩa gũthoma aciari matekuongerera mbeca. Na rĩu aciari maroria thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra arutani nĩ marĩhwo mbeca ciao nĩguo matigacokererie mũgomo-inĩ rĩngĩ. We can assure this honorable house that the university senates will be able to meet with all leaders and student leaders and come up with an amicable solution on how to make up for the lost time. And that's the more that if we agree now, we shall be having a lesser problem. But if they keep outside, it can then even lead to losing now the entire semester. Na kuona arutwo nĩ matete ihinda inene rĩa gũthoma na gũcererwo kũrĩkia mathomo mao kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, maroria thirikari gwethaga kĩhonia kĩa naihenya ũndũ ta ũyũ weyumĩria. Kwanza watoto wamepoteza muda. Kwanza kulikuwa na wale ambao wangegraduate hii December na wanajua already wako nyumbani. Na wale wa first year watu wazazi wamelipa pesa na pesa yenyewe hata haijafanya kazi. Na kama mtoto alikuwa graduate mapema, unajua sasa ni miezi 3 imesongeza kwa sababu semester imekuwa weste. Na si serikali chukulie masomo kitu ya muhimu sana. Kwa sababu bila masomo hakuna nchi bila itaendelea. Ingine serikali nayo itakane wajibike kitu kama hiyo. Wanaita tunaongea mapema. Ona thengia woguo gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ nĩ matetetie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ kwaga kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũgomo ũyũ, makĩũria ekĩrĩre makĩria gĩthomo-inĩ kuona arutwo nĩo maherekaga rĩrĩa mĩgomo ya arutani ĩratabanio. Hali ya Mheshimiwa William Ruto haitaki elimu katika taasisi za umma iweze kupaa. Kwa sababu gani? Hivyo tunazungumza yeye ameenda nje ng'ambo. Ni baba yupi mwenye hekima ataenda ugenini kipindi ambapo kwake penyewe kumeharibika? Ilikuwa tu ni juma lililopita tulimuona akipiga kampeni kali sana katika eneo la magharibi. Wakati ambapo wahadhiri wamekuwa wakisema kuna masomo. Yeye tujamsikia kitoa kauli yoyote tangia kipindi huu mgomo ulianza. Kwa sababu kama kweli ni rais, yeye mwenyewe ndiye sasa angechukua hilo swala mbele. Elimu ndio kama kiungo muhimu katika jamii. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tũthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mathiĩte na mbere na kwambũrũrũkĩra thirikari kũrũmĩrĩra itanya rĩa kũrehe mũcere kuma nja ya bũrũri. Rĩrĩ mũcere wa Mwea ũihũire thito makĩaria marĩ mwena wa rĩa Gĩcero wodi-inĩ ya Mũrindũko ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Alfred Derito augĩte itanya rĩa kũrehe mũcere wa Bishori kana Basmati kuma na nja ũndũ ũmwe na itanya rĩa kwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa MRM ni ũndũ ũkũreganwo naguo nĩ mũingĩ. Na nĩ mũrũgamo nyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ gavana kaunti-inĩ yo Peter Ndambĩri makiuga gĩthĩi kĩu kĩa MRM gĩtibatiĩ kwendio. And we will not allow anybody to intimidate the people of Mwea, and particularly the elected leaders. Kisikia wengine wanasema ati wamekataza mchere ndio wanalinda watu wa Mwea. Twende na Ruto amenye ati gĩthĩi kĩa rais miro nĩ kĩa andũ ake. Are we together? That the rice mills of Mwea belong to the people of Mwea. Ore tutaleisha ikuhe. He mũthenya maugĩte nĩ mekwendia gĩthĩi. Tukimera gĩkĩ mũtingĩendia. Na gĩthĩi kĩu makĩgũra mamenye kĩrĩthĩaga mũcere wao. Tondũ ti wa arĩmi. Either makarehe mũcere kuma Tanzania kana Uganda. Tondũ gĩthĩi kĩu nĩ kambuni ya arĩmi
na thirikari irathire ira oda mucere tondu mucere ucio wanja uroka kuguithia bei ya mucere wa murimi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Athũrimi a mathabu guothe bũrũri-inĩ rĩu marendekithia kũheo wĩyathi ũruti-inĩ wao wa wĩra nĩguo magacĩrithie mũrutĩre wao wa wĩra. Maugĩte wĩyathi nĩ ũkũhũthia wĩra na nĩgetha makahota gũthũrima mathabu matekũingĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩu. Nacio thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio kũgacĩrithia nenda iria ihũthĩkaga harĩ kũrogota na kũiga rekondi cia mathabu na nĩgetha ikahota gũthũrimĩka na njĩra ĩgwete. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ marĩ kĩgomano mũciĩ-inĩ wa Mombasa, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Makĩria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka itĩna rĩa kerĩ mwaka ũyũ, moigĩte wĩyathi ũyũ nĩ ũkũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. Ũyũ nĩ Lilian Wangeci, mũikarĩri gĩtĩ wao. Within the organizations, we are advocating that internal audit functions should be placed at level 2 so that they can have the right authority and the independence to give management that advisory when it's needed, and they can talk to the different directorates at par. Kahinda-inĩ kau thirikari cia matũra nĩ ciũrĩtio kũgacĩrithia nenda iria ihũthĩkaga harĩ kũrogota na kũiga rekondi na mathabu ma mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa kaunti. Ũhoro ũyũ naguo ũkĩheanwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a nĩwe Irũngũ Kang'ata hĩndĩ ya kũruta mendekithia kũrĩ athũrimi a mathabu honge-inĩ cia mathabu hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ. Audit kwanja ruta icio cia mĩtambo na citeithie mũno tondũ mĩtambo onokorwo nĩ mĩega nĩ ĩrĩ mathĩna mayo. Thĩna ũmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo hacking, wici, na koguo rĩrĩa twahota kũmonia those systems nĩ magũtũteithia rĩrĩa tũngĩrũa na kĩndũ gĩtagwo hacking, nĩgetha aici arĩa nginya amwe makoragwo kũndũ kũraihu matikahũthĩre ng'enda cia kĩrĩu gũthũkia mĩtambo. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ o naruo rũkĩnyita mbaru mũtaratara mwerũ wa ũgũri wa kĩrĩu, rũkiuga hamwe na athũrimi mathabu nĩ rũteithagĩrĩria harĩ kũhũrana na ungumania. Ũyũ nĩ mũthikabu David Oginde. When something has gone wrong, there are allegations of misconduct, corruption has taken place, and therefore they can be able to help us in getting that kind of information that will help us in the process of prosecuting such kinds of cases in our investigation process. Athũrimi mathabu aya marathiĩ na mbere na mũcemanio wao wa o mwaka itĩna rĩa kerĩ gũkũ Mombasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ. Rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana. Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra.
Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na nĩ twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wigi na twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wivu. Atĩrĩrĩ, icio nĩ itigĩrwo andũ agima. Kana kanini gatiga gũtinda gĩkuithio mĩrigo mĩritũ ya gwĩkĩrwo wivu cia andũ akũrũ mũtwe ona nginya wigi cia andũ agima. Mwana nĩ ikare mwana ona kũngĩtuĩka nĩ ũhiki kũrĩ. Njuĩrĩ nĩ canũrũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Ũka tũigue ũrĩa igũrũ rĩroigana tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na motugi na mamegania ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũkatwĩkĩrana hinya. Ona kũrĩa thĩka rũrĩa menyithio kwĩna jamu nene mũno tũkĩrikagĩria kũrohingũka na makĩrũmbũyanagia na ũhoro wa barabara virithia turabiki ona andũ enyewe tondũ maita maingĩ ona nĩ andũ marehaga jamu rĩngĩ hana harĩa. Nĩ wega tũkĩrore ũhoro ũcio. Thengio mũno makĩria mĩrwa ithera njĩra kũrĩa utawara nĩ kwega Tabitha Gĩtonga, Njoki wa Ndũng'ũ, James Mbogua, Naomi wa Mbũi, Magi wa Mbũ, Nina Imani, ashirika nĩ aingĩ mũno makĩria na twarithia boda othe harĩa hothe mũrĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na motugi ona magegania. Na nĩ harĩ mũndũ wathire na thiĩ akĩambia gũtetia mũratawe na kũmwĩra maũndũ marĩa ũreka nĩmo maragũtwarĩrĩra mehia-inĩ na toguo ningĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩthiĩ akĩmwĩra maũndũ maya ũreka ti mega mũno nĩ ũrathiĩ mehia-inĩ na nĩ atĩ ona to uguo makĩkorwo nĩ mahoyaga hamwe marĩ prayer partners na andũ aya makĩrana aya mwarũ ithe witũ ndũrathiĩ wega. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra aya ona ũkiugaga ũguo rĩ reke twĩhoere ithuothe o mũndũ to niĩ mwĩhia ũrera ndĩ mwĩhia ithuothe tũrĩ ehia. Na agĩkĩmwĩra atĩ angĩkorwo ikĩro citũ na maũndũ marĩa tũringithanagia ũhoro wa ũtheru na ũthingu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ na nĩ atĩ ningĩ tũtibatiĩ kũringithania mehia ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkoiga ũyũ ehĩtie mũno ũyũ ndehĩtie mũno tũhia na kehia ndeĩraga nĩ tũnini atĩ tatũ tũndoragia githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ na magĩkĩrana ũhoro ũcio na nĩ atĩ warĩ ũhoro wa ma nĩ tondũ andũ nĩ matuagĩra arĩa angĩ akiuga ũrĩa nĩhagia mũno ũrĩa ti mwĩhia twĩhia tũtũ nĩ tũnini tũrĩa tũngĩ rĩ na makoragwo rĩngĩ magĩtongorio nĩ kwĩona na gwĩtaka ona gwĩtia mũndũ akona niĩ ndirĩ mwĩhia mũno ta ng'ania wa ng'ania ng'ania wa ng'ania nĩwe mwĩhia mũno na maũndũ marĩa mangĩ no gũtirĩ rĩhia rĩega na rĩhia rũru mothe nĩ mehia. Tũtige kũgemia mehia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ ithuothe tũrĩ ehia. Nĩ atũina ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ na nĩgetha ũmenye nĩguo rĩ na ndũkone ũrĩa ũngĩ te mwĩhia gũkĩra rĩ
nä kå ririkana mwathani Jesu akĩheana ngerekano yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 18 na thĩinĩ wa ngerekano ĩno ũngĩthoma kuma harĩa mũhari wa kenda akĩaragĩria amwe arĩa mehokaga o ene magĩtuaga thingu na makararagia arĩa angĩ, akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano na akĩmera andũ mambatire handũ hekarũ gũthiĩ kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa mathire kũhoya nĩ harĩ na mũfarisai, na mũfarisai akĩhoya na mwĩro wa ngoro akiuga enda kũgatha nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ, ndiehagia ta andũ arĩa angĩ, tondũ o nĩ arĩa ma na ti athingu na nĩ itharia, ona tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia biacara igoti, na marĩ ririkana ya farisai na nĩ harĩ na mwĩtia wa igoti, ona tondũ ndihana ta mũndũ mwĩtia biacara igoti, niĩ rĩ ndiehingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, na nĩ ndutaga kana nĩ ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ona indo cia nyonaga. No mũndũ ũcio mwĩtia biacara igoti arũgamĩte o haraya ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra ehũrahũrire gĩthũri akiuga atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Na nĩkĩo onaga okorwo nĩ kũrĩa independent makiuga iwa nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Ũhoro ũyũ waimire ha? Akiuga niĩ ndĩ mwĩhia, akiuga niĩ ndĩ mwĩhia, na manatitha njiguĩra tha. Noguo nĩguo tũbatiĩ gũtũra, twĩrage mwathani atũiguĩre tha. Gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru, gũtirĩ ona ũmwe witũ mwega, gũtirĩ ona ũmwe ngĩrwo nĩ mũthingu, gũtirĩ ona ũmwe ngĩrwo ndehagia. Mũhari wa 14 tathikĩrĩria ũrĩa Jesu arĩkĩrĩrio, ngũmwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aikũrũkirie akĩinũka gwake mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra mũfarisai, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, no ũrĩa wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Harĩ na harĩ ithe witũ mwathani arotũteithia mũno, tige kuorotaga arĩa angĩ, tũtige kuonanagia atĩ ũrĩa tũrĩega kũrĩ arĩa angĩ, tũtige gũtuhagĩra arĩa angĩ, tũtige kwĩringithanagia na arĩa angĩ, tũtige gwĩkaga maũndũ marĩa matarĩ mega na tũrorota arĩa angĩ marehia. Tũtuĩke andũ a kũmenya atĩ tũrehia na gwĩtĩkagĩra mehia maitũ ta mwĩtia wa igoti na kwĩrekagĩrĩria mwathani atũtongorie, nĩ tondũ andũ nĩ matuĩkĩra gũtuhagĩra arĩa angĩ. Ũcio no kĩmuona atariĩ ahana ekaga oigaga aragia we ta wĩgũthe gĩthũri. Twambĩrĩrie nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ. Reke twĩre mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia. Ona hiyo aragwo mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Na njĩra ngwĩndoka gũkwĩra ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩu watũra ũikarĩire, kĩu watũra wonaga arĩa angĩ nĩ ehia mũno, we ũkona wĩ mwega. We amukia hiyo kiti ũkĩorotaga arĩa angĩ, ũkĩingataga arĩa angĩ makanitha-inĩ. Hoi ehia wakwa. Githina mandore mutuĩrwo ũyũ tarĩ angĩ magĩtuĩrwo, ĩtige gũtuĩra andũ amona ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Githina mandore mutuĩrwo ũyũ tarĩ angĩ magĩtuĩrwo, ĩtige gũtuĩra andũ amona ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra ũikarĩire, kiwe watũra ũikarĩire, na rĩrĩa gũtuĩra andũ amona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Ongerera mũndũ tu na maitho no mũtuĩre cira atĩ nĩ mwĩhia, kĩmenye wega ona wewe mwĩhia ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ongerera mũndũ tu na maitho no mũtuĩre cira atĩ nĩ mwĩhia, ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra ũikarĩire,
ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Warora mũndũ na wa mũtuĩra no wa kũherwo tho mũtuĩre kaĩ wariganĩrwo wĩ mwĩhia ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Warora mũndũ na wa mũtuĩra no wa kũherwo tho mũtuĩre kaĩ wariganĩrwo wĩ mwĩhia ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire tuanire na kĩhoto kũrĩ moigaga nĩ moĩ watho na mandĩko-inĩ matiũĩ tondũ korwo hihi nĩ maũĩ no matuanĩre na kĩhoto. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Shesheni hakuhĩ nao. Iguaga hinya ũgĩcambia andũ ona kũmaigĩrĩra igenyo ũkiugaga nĩ ũtuĩrĩtie wega ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Iguaga hinya ũgĩcambia andũ ona kũmaigĩrĩra igenyo ũkiugaga nĩ ũtuĩrĩtie wega ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Makorwo nĩ raini andũ makara metereire ituĩro rĩa Mũrungu onawe ũkanogera raini-inĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Akorwo nĩ raini andũ makara metereire ituĩro rĩa Mũrungu onawe ũkanogera raini-inĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire na rĩrĩa gũtuĩra andũ wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩwe watũra wĩikarĩire menya na mana ti itherũ no gĩtuĩrĩra andũ onawe ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo. Thengio Su wa Mũgwerũ nĩ ndakuona aranjĩra atĩ ehia mationaga ehia matũraga morotaga harĩa angĩ. Nĩ ndona ona Rucĩmbũ ũguo Grace Muthoni asanti sana Kamau Gĩtarĩ asanti sana Elijah Fandi kana nĩ arĩa mekũrĩa live kwa Facebook ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩwo tũginotana tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na gweterera Mwathani. Ona njamba makutano Elijah Ngari ona nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo wa Ndũra ndona Paũlũ wa Maguo Buchari kũrĩa Rĩmuru asante sana. Ona Adimiro Kĩng'ori wa Magumu Adimiro ndamenyaga andũ acamania na wacoka akariganĩrwo Sami thengio mũno makĩria
na ndagaithie no kanjira ngeithia andu akuria pwani Sami thekio muno Sami niwe tuwa ndungata Ngai muturu wa mwiri wa karia take kama ugitari wero ati ona cege kanene andu maririkane tutige gwitua twerwo na manati theru ndigwitikira na kugatha cia Ngai mwathani atuiguire tha turekere ithwe anyamariku Grace Jaina ni waigwa mwena Tabitha Mwaniki na by the way ona aria me live kuria kwa Facebook ya Inoro FM ona aria mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM marajira turathimitwo muno makiria na ndirona mundu gwitwo Miri Mwangi ndirona Kariuki Mushovi wa kuria Gathambi Kirinyaga thekio muno ni wega mundu aririkane wewe ni mtuero mimi ni mtuero utige kuora tari angi utige kuana muvarisai oigire ati akanie diekaga ona we menye we mwihia mwi ona natwara we mwi ona twakuona na twetekera gura tuiga tuiguirwo tha ni mwathani agatucenjia na gacenjia miturire itu ane mucie ni watugino tana Inoro FM na ni wega nguririkania ati kuria kwa jipange na view sasa kwina mbia ni tondu riu uria kuri ni ati cia mathekania blockbusters na telenovela na rudhio waku na to uguo ningi ni ate kimajika kia 50 500 na kio kinene kia milioni 2 kuria kwa paybill number 724177 account number wekire namba yaku ya thimu wekira ciringi 50 wirorere content uhoya point 60 wirorera maita maigi na subscribe maita maigi ugia na mweke wa kuhotana na ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000276 ona Regina waruguru ndakuona na suwa gatiri aroiga ne murathime muno makirio ona Monica Mwangi na Esther Casto wa kuria Naivasha na John wa Kahedimeni thegio muno urorathimo ni mwathani na tuthinabe na kwira mwathani aturirikane na tuonekanire Musava wa Garariga geithaniria kuria Garariga ya kuria mwena wa Rimuru na matura maria mothe marigiceirie o tugithina mbere na kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru na muigai ni ndakuona thegio na iwando to gwitwa wa ngecie form 4 muiga Oscar Mango ne turamuhoera Ngai amuhotanire riu ri uhoro wana kinya ona tondu toigwa andu ni atuaniria andu maroraga andu ni metuaga nega afarisai mekuona umuthi nginya ona nyumba-ini ya Ngai afarisai mario kuiga nie redi kagona nirutaga icunji ona ni hetwo tongoria kanitha-ini ni ndongoragia ngimakoiga ndi mutungatiri ndi muthuru wa kanitha ndi dikoni ndi rinda o maritwa maria maheanagwo motongoria ndi mutongoria wa ikundi o giothe na maundu macio ndika no twerwo atiri turia kuiguirwo tha turia gucenjerio mutwire no riu ni kuri andu mehoi na marwa maria Johana andikiire andu othe ni aririe uhoro wa mundu umwe na andu acio ni andu aria mataheaga andu thayo na nyumba-ini ya Ngai aria matakenagira irathimo cia aria angi nyumba-ini ya Ngai aria ona maiguagira aria angi wiru aria ona meweiru mundu ni egugukira undu na gukire ona we na igongona na gukire no ni araigua uiru arora andu uria magukiire na we hinda ngikinyia gikiro kiu ona mundu ni egukuiguira uiru ni tondu wa maundu maku uria marathie na mbere na kona were ure no waima gikiro kiu ari ni tondu weciragia we gutura ari okubiguru ati we ikare hau uguo na mundu ucio tukumwita Diotereve ni uranjigua Diotereve riu were ni wandikitwo uhoro waku kirikaniro-ini ni tondu marua ma Johana maria ma gatatu muhari wa kenda matire chapter ati gwika uhoro ndandikire kanitha no riri Diotereve uria wendaga kumagia mbere ni aregete gutuigwa ni uraigua Diotereve niki kiragiria wage kuigwa tareke uigue mitugo yaku Diotereve riu na tondu ucio ndoka ri ni ngaririkana maundu make mariekaga kayekaga ati Diotereve uyu akiandikitwo kirikaniro-ini agituhuhutagira na ndeto cio turika ni muturiku na munyararani na mundu wa wiru na mundu wa miario cia nyumba-ini ya Ngai undu wa keri na tondu atangiiganwo ni uguo ri we mwene ndagwatagaria ithe witu geni anio maigata nginya atungatiri makanitha-ini na ndungata na ashirika na kumaririo uguo moka kumona ni marenda kuingira kanitha na kumanyarara na kumahuthia ni uraigua Diotereve ni uraigua na aria menda kumagwata ugeni ri akamakania athikiriria tathikiriria ni ethaga gakundi gake ni ethaga timu yake ya kuhura andu aria angi wira-ini wa Ngai na kuria kungi ona kuria tuturana mawira-ini na micii-ini undu ungiekaga ni atiriri ona akamaingata kanitha-ini we Diotereve ni uranjigua tukuonete muno we ona wandaro ni akuineire. Are you hearing me Diotereve?
cenjia na ugarurire. Dio tereve uthomaga ku kanitha-ini. Thekai vio na ndĩrona marĩtwa manyu haha ndio tereve. Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Aria mukumwika na wimenyerere ndugakorwo niwe. Arakai ni abatithie metagwo Danieli Joseph Mariamu Maria metagwo nginya Simon Peter metagwo ni aingĩ me marĩtwa maingĩ mũno nginya maraika ndio tereve. Na nimegathagĩrĩria mũno atĩ nĩ mũrona nĩ itegũtongoria haha itegũtongoria kamĩtĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthi. Na
kende menyaga oya igai amwoni oria mukumwika na wimenyerere ndugakorwo niwe iwimenyerere ndugakorwo ni mwathani arotuteithia muno makiria na wicokere ni wega wite kamucemanio na ni werwo wimenyerere ndugakorwo ni wendio tereve na marua macio ma Johana ri agithi na mbere kuma hau twatigira muhari wa 10 ri mweri wa 11 turerwo ati mwendwa wakwa ndukanae kwigerekania na uhoro uria muru wigerekanagie na uria mwega uria wikaga wega ni wa Ngai nake uria wikaga uru ndari ona Ngai. Mwathani arotuteithia shaitani aharurukio thi araika matu-ine makimaka kaithi kwina haro nigwa ikorokio jambere urume. Oh yes ni Joyce Wanjiru. Nira shaitani aharurukio thi araika matu-ine makimaka kaithi kwina haro nigwa ikorokio jambere inya. Saitani nioe madhani mothe na nioe kwena muoro na mwaki na nioe gikeno kia matu-ini na nioe mwathani niegucoka. Saitani nioe niwahonokete ona nioe kiria witikitie ona kia gituika muhonokie na gituiko kage kanitha-ini. Saitani nioe madhani mothe na nioe kwina muoro na mwaki na nioe gikeno kia matu-ini na nioe mwathani niegucoka. Na muoro na mwaki na nioe gikeno kia matu-ini na nioe mwathani niegucoka. Saitani nioe ugaciire wega na nioe riria uri na mathina na nioe njira cia gugutoria hoya Roho Mutheru aguteithie. Saitani nioe madhani mothe na nioe kwina muoro na mwaki na nioe gikeno kia matu-ini na nioe mwathani niegucoka. Ngwatanĩro-inĩ Saitani arĩ okuo na ciũngano-inĩ Saitani arĩ okuo na hĩndĩ ĩrĩa mũnyitaine wega nake arĩ o hau hakuhĩ na inyuĩ. Saitani nĩoĩ mathani mothe na nĩoĩ kwĩna muoro na mwaki na nĩoĩ gĩkeno kĩa matu-inĩ na nĩoĩ mwathani nĩegũcoka. Saitani ndari undu atoe na nginya ari o kanitha-ini na kuria kungi tumwimenyere na twimenyerere tutigakorwo ni ithu atongoragia tikahane ndio tereve ni Susan Mobile ndamuona ona Sophie wa Karano thengio muno na muthuri gwitwo Chama wa Cheza Grill Moya Guruvani ageithike muno makiria Fred Kinyozi ona thuri othe ya PCMF all the best kimie kikianyu gia PCMF na Sade gakeujia kuria PCA Sharon Kayore Parish na mageithike muno ni Sade ya PCMF kiana wa subukia aria mukoino ndero de mugeithie na muthuri gwitwo Bitaje Gago ni Richo wa Jega shirika shosho wa Ruhio thengio muno ikuria Boston wa Mutonya wa Prats ona Samuel Maina Mataiga ni ndakuhana thengio muno makiria
na ngoririkanie kuria kwa Wigo ne gukuona wigirire no baciriri no menyereri munene muno makiria na ni ati matereba ni athomithie na wathie na Wigo ni uraheo cashback weta customer na ni ati kwenda kugia na app ya Wigo ni haria ha Play Store kana App Store me download kana utume SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nekio ithuothe turoiga Wigo let's go. Oh yes, na gutangire uguo ri igire gukwira reke riu nguhoere nigetha utige kuona ari angi ni horu, tige ukiririe gite kia Murungu, utige gutuika ndio tereve na wimenyerere saitani ari okuona arariunga. Ni tugugutia muno, ni tukugoca Ngai, tukwambararia tugukumia, ni gutwenda guturirikana, gutuiguira tha, gutumenyerera, guikarania na ithue Mwathani ona mahinda maya, na tukuhera mehia maitu ithue turehia gutirio no mwe witu mukinyaniru, tuohera no tuthambi na thakame ya gaturume, na witikire ati mahinda maya na igongona riri gukinyira na mutarariko ria mwega ona maria twaigua na maria waturirikania, tukwihoke na tugwitikie, tunyihe muno, tuiguire tha ithue hia nyamari ku Mwathani. Etekira riu gutongoria na gutwana na ithue na kugomana na mabataro maitu kuma aria kuru aria gima aria thi aria nini ona ningi ciana cia ngenge ona to uguo ningi Mwathani Ngai. Etekira riu gwiturumbuia, ni tukwirekereria kuri we Mwathani maundu maria maratuthinia na mataratuthubura Mwathani na maratutindika, utwehererie Mwathani, tweneana na kuri we, tukiumana tukihunduka tuhetha cia rugendo, ututongorie kuraya na gukuhi, tuko bururi-ini twi nja wa bururi, gia kuria gia kunyua gia kwihumba, thengio ni ndathimi nginya cia mbura no githi na mbere na guturerio na gutuigana, aria matari mawira magera mena mote tarira kumararuta mathukuru magithi na mbere na igeranio arutwo meka igeranio mamenyerera mahingite thukuru monekanire ona kugia na iguano iguru ria mugie mugomo wa arutani ya university cia muigi nigetha mathomo macokererie aciari arutani na arerio thio maririkane Mwathani aria rwaru mahoni aria mena kiana maithorio momereria ututongorie utwane na ithue uikane na ithue uthie na ithue no turanie na ithue na mweri wa 11 na mwaka uyu tukirikia na tugitura na maundu-ini mari mothe ututeithie tu Mwathani gukwihoka na gugucuthiriria bururi turirikane na maburi maria twakaine Mwathani Ngai tugitire riu twi moko-ini maku thakame yaku ige iguru ria umwe witu roho waku mutheru ature thiini witu aria matahonokete mahonokete maturie kionoko kaitha waku uririkane na ndungata ciaku riu hamwe na macio na mangi maingi tutangigweta witikire gutuigua gutuhingiria gutuonekanira ona ningi gutukinyagiria wega waku ni thengio Mwathani Ngai ukirathima aria angi inoro rirathime na riothe makuraine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire thengio gituigua gituhingiria ona ningi ugituhe thayo waku ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ningi ni Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Na riu ari na rithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha amumenyerere amurangire amugitire amuonekanire amurumbuyagie na akoragwo hamwe na inyue naguo thayo wa Ngai uria utangimenya uria utari uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye Mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai the na kia Murio na kia Roho Mutheru ikarania na inyue na giturania na inyue na gitwanage na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Riwe ukuingira haha kiu ni kimundu ikuria ndina kia kana ni kimundu kiraruta wira thiini wa munda ni manatitherũ no mũhaka ũhoro wa mawĩranwo na rĩrĩa tũkamenya ma nĩ gatũkũra tumio komba-inĩ. Nĩ waigua ũhoro wĩnaguo rĩu Ngai arotũteithia na tũhotithie na tũtũrie na kũrathime na kũrũmbũiye na gomanage na mabataro maku na nĩ rĩu o nginya tene na tene uga amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkia timu ya kũihũria Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira nĩmegũkorwo kũ mĩtambo-inĩ na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa kũihũria ũtinde wega ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Good afternoon.
nĩ moka ici nĩ imondo kũmunywo kĩmondo ũciarario wega no irute wĩra ici nĩ imondo. Karibuni sasa gũtirĩ no ũrenda kuonia ndũkĩonia Jomo Gacairo. Jomo muonie kĩdamu yes, karibuni. Asante sana, karibu tena nigetha maundu makiagire kubagira. Ayitina muini. Reke kwire. Uneke mondo. Omunyo wake mondo. Tuwena udansiega. Siega. Tawera akiuneke mondo. Tukuherio siega. Kuhejo siega. Kana arute wira. Kiuneke mondo. Tigeruta. Komunyo wake mondo. Kemondo reke kwire. Uraho umirira. Tikwenda ni mathina. Yetagwo atia ni thonjoka ni ndu yahumagirira uguo. Video ni icio mainaga uguo tuguina. Niguo by the way. Ndi hari na mundu gwetwo Joel Githaiga, hari na etagwo atia muthuri uyu ungi wana haha Githiga Obedu aciothe ni mainagira heze. Riu mainaga uguo kuonagia Jomo. Eni. Acidia makorereire. Toreri gudari kwa Jesse. Koi mukegui. Kwa Jesse gutiga gwa ndumeihara. Ndio dia kiri mwanake. Dumenya Jomo na ina rasta. Maheni. Die. Welcome dread. For real? Yeah. Shuma picha juu. Jomo alikuwa msee wa dread, yes ndio. Dread hivi. Ndio akinyita kwa mrenya wa Mirakabe. Alikuwa msee wa Madrid. Mimi dread zangu zilikuwa neat design nyingine jo. Alikuwa anaitwa Edu. Edu, yeah. Edu. Ras Edu. Ani aje Ras Edu. Alafu niko nacheza ball bado. Wapi? Wapi? Suko Ngego. Alikuwa na dread alafu tena Mungu akakasirika. Acha hizo Kapewa uparo. Kapewa uparo. Mimi nimechezea hata Rising Stars Dumbe. No. Ninasema wewe. Rising. Kwa tunakaa mpaka Dumbe. Sasa wewe ulikuwa unaishi Dumbe? Hapana, nilikuwa nakaa kutoka Ikino. Nakuja coach ball. Coach ball Dumbe. Kino mlikuwa na Ikino Thunders. Ikino Thunders. Unaona sasa mimi mjanje. Wewe ni mjanje. By the way, wewe ni mjanje wa. Mimi nilikuwa naenda Mukoyo. Wapi kudunini? Dufubararo. Alafu tuko tunacheza na Batabule. Tunachika Batabule. Ya Limuru. Ya Limuru kwa nini ni age mates? Of course. Si ndio. Wewe ni mzee kama Mutush. Yes, kwani wewe? Mimi kidogo mimi sijafika hapo. Kwani wewe umewekewa jiwe? Unajua uzai wetu ya Mutushi inakuja na mututs kwa kichwa, mututs ya white na yako inakuja na kufia kwa nywele. Wewe ulikuja kama umenyoroshwa nywele. Sasa yako Mutusha kapatiwanga white. Na yako mimi yangu tapewa tu forehead, mimi niko sawa. Uko sawa, imefika wapi forehead? Si hapa imerudi nyuma. Imerudi nyuma kama timu ya Arsenal. Koro ya doasa nani wa matogoreti. Hizo nywele zako zinajikiza zinaishaisha huku kwa masikio zinaishuka kwa masikio. Nikufikiria sana hii mambo. Hakuna ni uparu inakuja hiyo design. Hakuna yezi kuja hiyo. Mimi afadhali ninyoe. Alafu na picha yako kiwa myangu ulikuwa. Wanawake wanapatangi uparu. Unapataga alikuwa na uso ya round. Sai ni rectangle. Kabisa kauduka ali horo wako to ndira kondire hado. Pike. Nitazunguka nijifanye sio ni mafuta nitakushughulikia kijana. Wale wengine rai kuambiwa. Tantanza unaingia wengine wewe hutaki kuingiwa. Kuingiriliwa nani wewe? Unakuja kukua hapa. Acha nikwambie. Daiklo mafuta nitakunyorosha kijana. Utagoroshwa. Saidi medha. Ni idhaa ya tebo ya Mohosh. Yes. Nangashwa jorosh. Yes, murata cash. Na vile kijana anapenda tabia mbaya amesikia hivyo amekuja mbio. Wewe ligongo mbavu juu. Sasa nikwambia wewe ligongo mbavu na lori. Wapi? Kwa road show. Kwa hip bone. Hip. Huyu.
kwani iliendaje? Aligongwa, sasa hivi bado wako na mess. Lori ikapiga break. Na kijana yenyewe akarushwa mbele, unaona pia? Mbele nyuma, inertia inaitwa inertia. Ndio hiyo sasa. Kwa physics inaitwa inertia. Inertia mani inertia. Inertia, sio inertia, inertia. Inertia ikampiga. Wewe no wonder ulisomea Dumbe ndio mlisomea inertia. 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 Ndio hiyo sasa tunasema. Ndio anasema inertia. Hiyo inertia imeaffect hadi familia yake. Hiyo inertia mimi nasema point. Hiyo inertia imeaffect hadi familia ya huyu. Kiaje? Mara moja. Uramanyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari arĩa marĩ na imwana iria cikũrua mwaka ũyũ nĩ morĩtio makorwo na ũmenyereri mũnene rĩrĩa megũkorwo magĩtwara ihĩĩ cia ũikarũithio. Morĩtio makorwo makĩmũrĩka mĩgendere ya nyanake iria igũkorwo igĩtira imwana icio nĩguo gwĩthema na ngero iria icio cianatũngio imwana cirũire mĩciĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ aciari arĩa mararuithia tũhĩĩ twao kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya gĩikaro na athuri a kĩama mwena wa Moro arĩa maratabania irua mwena ũcio torĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratumenyithia. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩgomithanĩtie aciari na athuri a kĩama arĩa maratabania irua rĩa mwana wa kahĩĩ mwena wa Moro, aciari nĩ maheanĩte itũmi ciao cia kwĩhokera tũhĩĩ twao athuri a kĩama nĩguo makorwo magĩtũruithia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩmera kĩa irua gĩkinyĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Mũturi Macharia, Karaga Turi, itũra rĩtagwo Mĩcatha. Tũmi kĩandehe kĩmwana kĩu gũkũ rĩ nĩ kuona gĩcagi gũtirĩ na usalama mwega. Wa mbere kũu kũhana tarĩ sherehe ikuo, we ta mũciari ndũngĩkorwo wĩna time njega ya gũkoma kana ya kũrelax watinda wĩra, kũhana tarĩ kĩũngano gĩkũ. Maugĩte mekĩte ũũ nĩguo gwĩthema kũrikia ciana ciao gũkundio irĩra njogomu iria iru ikoretwo igĩtũngio rĩrĩa ciaruĩra mĩciĩ-inĩ nĩ nyanake regenyũku mĩtugo. Niĩ nĩ nyamũrire ndehe mwana wakwa aruĩre kũndũ gũkũ, tondũ wa mbere nĩ nyonete matũra-inĩ ũrĩa imwana cira mistritwo nĩ anake arĩa angĩ timoka kũmatara, no njĩra cia ũtaro iria maramahe ti njĩra ciĩna ũigĩrĩrĩki, ti njĩra ciĩna njĩra ĩrĩa ya ũgĩkũyũ, tondũ wa mbere gũkũ nĩ akorwo na athuri akindĩrĩku, athuri mena mĩtugo ya ũgĩkũyũ na nĩ gũtwarwo na njĩra cia ũgĩkũyũ iria cibatiĩ. Marĩtwa njĩtagwo Hana Nyake wa Mwangi, tondũ na kũrĩa mĩciĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ, ciana ikoragwo, ciana igĩkwo ngero, no rĩu gũkũ nĩ tuona nĩ safe na tuona athuri nĩ matũbundithia wega. Twĩna oma ciauma gũkũ nĩ igakorwo na mĩtugo mĩega, tondũ nĩ tũkĩiguĩte ciugo cia haro, anake ũrĩa mokaga gwĩtia irio kĩa hinya kũrazimisha iru inyue thigara, mara makauga atĩ marendanga kũheo thigara cia mũrangano. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ security matũra maitũ thikũ ici ũici nĩ igũrũ mũno, na andũ aingĩ aitũ twĩna ng'ombe, twĩna ng'ondu, twĩna ngũkũ, ũguo rĩu ona andũ arĩa maroka kuga nĩ cai maroka kũndũ kũu no maroka gũbangĩra wiki na kũu no maroka gũbangĩra maũndũ marĩa moru. Athuri a kĩama maugĩte marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtara mwana wa kahĩĩ rĩrĩa arua nĩguo kũmweherania na mawaganu marĩa makoretwo makĩrutanwo rĩrĩa mwana wa kahĩĩ arĩkia kũrua. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama nĩ tuonire mĩciĩ-inĩ itũ irua rĩakinya hĩndĩ ya ciana kũhĩra, ciana citũ nĩ gũthũka irathũka, kaigua ciana nĩ ikuire, nĩ cihorirwo, no ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama hĩndĩ ĩrĩa tuoire jukumu ĩyo nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno, ona mĩtugo ya ciana yanjagia kuma hau ciarĩkia kũrua, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana amenyaga nĩ atuĩka mũndũ mũgima, na athuri a kĩama makĩona tũtikũreka ciana citũ ciũre, rũrĩrĩ rũtigũthũka tũkĩonaga thai ya Ngai thai. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Tuthie Laikipia kuria thukuru wa muthingi wa Mount Angel kuria Nyahururu ni uhurito njeki ni gikundi kia andu a wendi mwega aria meranĩire gwaka irathi 6 cia ngorofa hamwe na cioro cia kĩrĩu. Nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo hamwe na aciari makĩambatĩria ikĩro cia thukuru ũcio. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aciari na arutani kuma thukuru ũyũ wa muthingi wa Mount Angel Nyahururu meyumĩrĩtie mũnini na mũnene na indo cia wĩra na kũnyitanĩra kwenja muthingi wa gwaka irathi 6 cia ngorofa. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩa T-Force Foundation gĩkĩnyitanĩra na thirikari kuongerera irathi na gwaka cioro cia kĩrĩu cia arutwo. Nĩgetha twenja muthingi ici tũrenja haha nĩ irathi 6 cia ngorofa, na twarĩkia irathi icio ona kana tũgĩakaga irathi icio no tũrenja muthingi ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuona wa cioro cia kisasa, nĩgetha tweherie cioro iria tũmakĩre cioro cia kĩrĩu na tũtigĩre cukuru ĩno kana thukuru ĩno wagarũrũka wahana cukuru. Ngwĩciria nĩwe gũkorwo arĩ the best school thĩinĩ wa taũni ĩno kũringana na ũrĩa tũreciria, na nĩ tũkenete hau tũkinyĩte. Nĩ kũgĩa na ũtiganu mũnene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathoma ena kĩoro kĩega, ena maĩ mega, ena irathi njega, mwana ũcio ndathumbũkaga kinya agĩka kĩgeranio. Koguo nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno na irathi ici. Thukuru ici 3 ciakĩtwo nĩ foundation ya T-Force nĩ igũkorwo irĩ na ũtiganu mũno na thukuru iria ingĩ. Nĩ magwaka makĩria ma irathi ona kana irathi 6. Irathi icio nĩ igũteithia mũno nĩ ũndũ wa junior secondary na foundation ici nĩ ira compliment thirikari. Kuria thirikari yaremererwo, foundation nĩ iroka igateithĩrĩria thirikari. Atongoria mwena ũyũ hamwe na arutani a kĩama kĩa NAT kĩa Laikipia nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno na kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo. Iria ciothe tũthiĩte gũtirĩ cukuru tũtigĩte ĩrĩ ũrĩa ĩrĩ, tondũ tuthiaga cukuru tũgakora rĩngĩ rĩthĩ nginya kĩmathako na gĩthomo na macio mothe nĩ twĩkĩte. Korwo ciana citũ no ithome iria ciathomire na thĩna, magathiĩ na nja magatũtahĩra magatũrehera, no tũcokie ngatho. Tũtingĩriganĩrwo na nĩ kwĩra gavana nĩ wega, tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha tũrĩ aciari 1,200 nĩ twahoirwo kĩwanja gĩkĩ na yarĩ social hall na kĩwanja gĩkĩ kĩrĩ haha. Tũkĩeheria social hall haha nĩ tũgwaka social hall handũ hangĩ, nĩgetha ciana ici igĩe na wariĩ wa gũthaka, tondũ mwana ona angĩthoma age handũ ha gwĩkĩra mazoezi mwana ũcio arĩikaraga arĩ mũnogu. Andũ arĩa megũthomera gũkũ nĩ ciana citũ cia Laikipia County. Koguo ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mũno na nĩ tũkũria T-Force Foundation thiĩ imũgĩkaga oro ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ, na andũ arĩa angĩ mena hinya ta ũcio wa kũhota gũka na foundation mũke na more foundation so that you complement the government kũrĩa thirikari itũ maybe ĩraremererwo nĩ gwaka irathi. Waki wa irathi ici nĩ ũgũteithia kuongerera mĩeke ya arutwo makĩria a junior secondary kũgĩa na kũndũ gwa gũthomera. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9, njĩtagwo Ng'ang'a.